Eno niyo nyumba ya gukomwa ni airetu thukuru wa Moi Girls guku Nairobi. Nyumba ĩrĩa rĩu ĩkũgumba kĩeba kĩrĩa kĩagũmĩire thukuru ũyũ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa arutwo 10 mabĩrĩire nyumba ya gukomwa na guthũkangia indo cia makiri ma mbeca. Nyumba ĩno ĩnaitanda 550 na yakĩtwo na njĩra njega ũũ atĩ arutwo no mabote kwĩthara rĩrĩa mũtino ũngiumĩra. Tondũ kuma rĩrĩa twahĩrĩirwo rĩ, ciana ici itikoretwo na kũndũ gwa gũikara makomaga irathi. No kuma ũmũthĩ ũyũ megũkoma domu thaka mũno mũno na inyu nĩ mwamĩona ĩna nginya all the facilities iria ikoragwo thĩinĩ wa dormitory. Kuona arutwo ikoretwo rũgendo rũbũthũ kũrĩ arutwo cukuru-inĩ ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ugĩte mwaka ũyũ nĩ ũkũmabotithia kũnyihia mũgiginyano ũndũ ũrĩa marebũka ũkũgacĩrithia kĩthomo cukuru-inĩ ũyũ. Tũra trust Mwathani atĩ mwaka ũyũ nĩ tũkũgĩa na result njega mũno nĩ ũndũ wa Ngai, ti ũndũ witũ, tondũ nĩ egũtũhe hinya tũhote kũruta wĩra. Gĩkeno kĩa aciari kuona rĩu matirĩ koragwo na kĩeba magĩcokia ciana ciao cukuru maririkana matirĩ na gwa gũkoma gĩcoretwo mũthia-inĩ mao makiuga maboya mao nĩ maiguĩtwo. Kũringana na ũrĩa tũhingũrĩirwo dom tũrĩ arĩa akenu mũno, tondũ hau gabere ciana cirakomaga hall na tũtiraigua tũkenete mũno ta aciari. Nĩ tũraigua twĩna kĩmako kĩingĩ mũno na rĩu kuma ũmũthĩ nĩ twaigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkora domu njerũ. Arutwo amwe marakomaga irathi-inĩ ũndũ ũrĩa ũraritũbagia mĩtũrĩre yao. Ndĩna gĩkeno mũno tondũ ũyũ nĩ ũndũ mũnene na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ndomu ĩno nĩ ĩgũteithia arutwo aingĩ. Munini wa President William Ruto ũrĩa egwĩkinyĩtie ũgĩte thirikari nĩ ĩbotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩabingĩrĩria kĩthomo kũrĩ arutwo mothe. You may want to know that we spend about 28% of the budget of the Republic of Kenya on education. The reason why we invest enormous resources in the education of our population is because it is the greatest resource, the human capital we have in Kenya is the greatest resource we have. Cukuru wa airetu wa Moi ũrĩa ũrĩ na makĩria ma arutwo 1,200 rĩu nĩ mwĩboko wa aingĩ wa kĩũyũ nĩ kĩguni kũrĩ arutwo aya na maumĩrĩra mao ma kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ magakorwo mekĩte wega gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe. Wongerereku wa mĩako thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte nĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩbotorete nĩguo gũtigĩrĩra mũrutwo wothe nĩ akorwo thĩinĩ wa thukuru na kwamũkĩra mathomo marĩa magĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi, kauntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi, wandia wa Mũrĩithi.